Atongoria kanitha-ini wa AIPCA mwena wa Ngarariga-Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni moritie tabarĩria mubango wa BBI kunyageria muingi riboti ino niguo kwamba kumathomithia wa muire matuĩkĩte a gutua matua mamigie. Makiaria hindi ya muthi wa mahoya ma diocese kanitha-ini ucio niguo kurehe urumwe bururi-ini na kanitha-ini uyu, atongoria ni moritie kuheo gĩikaro kĩa mwanya ta atungatĩri kuheo mathomo megiĩ riboti ino niguo kuthomithia etikia. Tutikwenda kuga ati BBI ni njega kana ni njuru tutathomete, tondu mundu oe kindu ni kiega ni undu wa gukihutia ni undu wa gukiona. Koguo tuhoe uheo copies enough ya BBI andu othe metikire gusupport rais witu tondu ni ithuĩ aracariria wagiriru. Maugite mugayukano wa kiuteti wigi riboti ino no rehe njatukano gatagati-ini ka muingi na gucokia bururi haria urari. BBI ni wewe usome, utoe kauli yako, useme ni mzuri au sio mzuri. Wapunguze mwendo wa siasa, tuwe na matendo mengi kuliko mambo ya kusema na mdomo. Tusipochunga midomo ya wanasiasa, tunaweza kuchoma inchi hii na sio vizuri. Oho nimehitite kunyita baru riboti ino makiuga matanya mayo ni kunyitithania muingi wa bururi, indi ni kioneki kire nduma-ini maitho-ini maria matari makinyirwo ni riboti ino ona kana kumithoma. Turute mawoni maitu na ithuĩ ta kanitha kwi maundu mahitukirio katiba matari mega 20% na ni wega tumathondeke riu. Ni wega riu uguo twari horo andu aria muga gutire ngai, ni wega twikire maundu maria mothe magiriire matwagiriire na maria matatwagiriire ri tuge meherio. Umani ati gukinyegeriu gicunje kinene kia muingi wa bururi gitire kirona ona kana kuiga mukubiria wa riboti ino hakuhi nao Oriri atongoria mathiete na mbere na kurumia ndarama cia kuria muingi umetikire. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Kareithi wa Munene.